No ginya Ngai akamoni ate hamwe nani. Praise the name of the Lord. Mujitikirie tu na gitio kinene. Ni ndatambura ageni othe aria mokire gutucerera no na gitio kinene. Mujitikirie jete kairetu gaka haha kairetu gaka ka Njoroge. Wapi makofi ya Muthoni Wakirumba? Makofi zaidi. Hey. Let us celebrate our sister Muthoni. Amen. Okay, dimwire. Ni magania ma Ngai. Kuona haha. Muthoni Ngai nĩoĩ JCM nĩ makwendete mũno. Kũrĩ andũ njũĩ mangĩkũhe kĩndũ kĩao mategũtara mbeca iria mahũthĩra. Ndama nĩ ũmwe ũrĩa tarũgama arĩa matarĩ maraingĩra ofisi ya JCM ya Kanìthaìnì. I wish no muthie muone ora ndama na youth mekite na cikurugama. Muthie muone ofisi uria yikitwo ni andu aya ta youth ya guku tani rugame wanarika wa hii kanisa wasimama. Ndenda aciari mundeithie ku appreciate ciana ici. Ona ofisi yako ere akuria TV madehana uria ciana ici irathondekire office tathi wone haria mbere methera ciana ici iracokaniriria bia amwe me cukuru amwe me college no ungithie office iria itu ya Kanìthaìnì wone uria yikitwo ni youth na ndama na ciko ati tha ici dauma haha ciko ni mwendagia indo cia mai ararehire kimacini gya gwithamba moko gya gioko ginya kamacini riu kangi kena ginya kamacini uracururia hari utangikinyira mai niko karingo na youth yakwa ati officio hinya uria wakwa huthikite muingi no guikara thi mahurire iruhi rungi rwega uyu nake uyu ndari kindu atangikuhe na ndaturwo uyu umuthe Muthoni ni nguguteithia na bitikire nguteithie nigetha nginya jana iria ciguku na ni ire mbeca ciambie kuona maundu mega magukoni citige gwitigira gukuhiriria ndu andu matiwe nduri muhiku. Microphone ino ndiraria nayo yagurirwo 290 na yagurirwo ni Muthoni uyu murona haha. Ndiri ino ndiaragia na mundu ungi no we ni ukwaria nao tondu no ngithukia no ugure ngi. Ni mona TV ino itu murona riera-ini marua makwa ndirateithirio na ihenya maume ni Muthoni. Na tigo ogwo riria maumire ona tinie ndagirire Muthoni niwe wandeheire ginya office. Ni ukweli Pauline? Muthoni andeheire marua makwa ginya office. Nie ndoitwo kwanjia TV wiki ino no Thursday niguo ndareheirwo marua ni Muthoni. Hwaini ucio wa Thursday igikinya thi na ashara twari riera-ini muthenya gwikinyeria ira muthenya Friday kesha ni turathiete kaunti 8 ni ndu wa muiretu uyu. Ithuĩ no twageta JCM gukuhe maundu manene no tukurathire maguta macio twakuhaka no mekurehe change maisha-ini maku. Ituega mugeithie na agwete Jackie ni mshirika. Jackie si unakuwa na namba? Jackie uko na namba? Jackie akoragwo namba 1008 uyu na ndokaga no muthe ni oka physical akoragwo online very active member Jackie Ngai
witũ arokũrathima. Muthoni ndĩrenda ũgeithie andũ aya. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngeithia yoguo. Thank you so much. Gĩtagwo Muthoni Wakirumba. Thomaga mitha no murata wakwa muno na my brother na pastor aranjĩra mũthĩ no nginya ũke ũthome. Twinda ũkĩmaĩrĩria na tũtithoma tene mũno, koguo na hĩndĩ ũgũkorwo na roko no nĩ ndahonokire na nĩ nginyire tene. Na githĩ ndikinyire tene? Nĩ ndĩrakenera Ngai ona Muthoni nĩ ũndũ wa kũhonokia mũthuri ũyũ. O kaka meme atũkora kũu ndũngĩamũrorire maita merĩ. Ahikania twĩ kũu, kwaharagana tũrĩ o kũu, kwagĩra tũrĩ o kũu. Na githĩ tũtirĩ na mũtumia mwega mũno haha na nginya ciana, na nĩ ndĩrona nĩ veri. Koguo mũndũ ũyũ nĩ ndĩmuonete atarĩ na riri, atakwendeka. Anene moragia ai gatonye huyo mtu ataleta numbers. Hebu angalia sasa vile Mungu hufanya. Ndĩracokeria Ngai mũno nĩ ũndũ wa kĩengei, na Ngai thiĩ na mbere na gũkũrathima. Ũyũ na ngĩharagana ehurahuraga ũguo na agacoka sawa sawa, aigua gĩtwo makonde, aikaraga ũguo akĩmba manyoguo acoke sawa. Ũyũ no atuĩke president. Na angĩkorwo na mahĩtia tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ akĩhĩtagia, tũkamũgambĩrĩra kũu wĩra-inĩ. Ndwĩrĩ ithuĩ tũkĩrĩ mamemba kũu, agatuonithia tie nĩ acio, no rĩu agacoka akagĩria makĩria. Na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ tũmwendete mũno. Thank you so much. God bless you. I'll support you in very small ways and means that I will. Ona akorwo ndirĩ mũ JCM nĩ ndĩmũfollowa mũno na nĩ ndĩrĩ mũcirika wanyu. Ũyũ na ndiũĩ kana nĩ wa JCM. Njaki wa warĩire, rũgama Njaki. Aũrĩa thimũ akĩnjĩra no nginya tũthiĩ Idi Gatũndũ. Nĩ ndĩraingĩrire kwa Idi tũgĩthiĩ Gatũndũ. No nginya tũthiĩ JCM, rĩu ndĩ kwa JCM. Ndĩrakĩhoka tũgũtũra gũkũ, nĩ mũrata witũ na nĩ mũmbemba wanyu. God bless you so much. Rũciũ tũcemanie gwa Kameme. God bless you my brother. And congratulations. Situpigie msoma makofi mazuri. Athuri arĩa mwĩna mbia and you are lonely. Ndũngĩmũhota ũtarĩ mbia. Na kũrĩ andũ ona korwo ndirĩ na nyina Asen, kũrĩ andũ itangĩringa itherũ. To kũmũgeithia tu nĩ 8,000. Ndũgathiĩ hau kwambagambĩra Muthoni. Mwega bwana wa ithe witũ. Yeah, thank you so much. What's your name? Itagwo Jujes. Ikaga jaturaga mbao. God, what do you do for a living? I breathe for a living. Praise the name of the Lord. We are blessed. JCM, are you blessed? Damufundithia confession ya I am blessed. Hĩndĩ ciothe iraga mũndũ ona wageithio mwĩre hi, yeah, my name is and I am blessed. Tageithia mũndũ ũcio ũngĩmũrigainia ũmwĩre rĩtwa rĩaku no mwĩre I am blessed. Amen. Let that become your daily confession that you are blessed. Na ndĩretĩkia JCM tũrĩ arathime angĩkorwo ma nĩ wandahuhu ũtanatĩra kanitha wandahuhu kama wele andũ guoko igũrũ madanatĩra kanitha wandahuhu ũcio mũhũrĩre irohĩro wega. Amen. Ndĩramwĩrire in this church everybody will come, and when everybody comes, please accommodate and love everybody. Amen. Jefasi ndĩramenya nĩ ũkuĩte nguo ngari-inĩ. Mũndũ ena launch oka na nguo ya kanitha na rĩu ya gũtonya igongona-inĩ nĩ ũndũ wa kũrũria. Rĩu ndĩramenya wĩna nguo ngari-inĩ twauma haha ngũgũthũka thĩka ngĩũka ũguo gwaku gũkorwo nĩ hĩndĩ gũcikĩte na nĩnjĩke mambos. Mũrĩ acirika kwa ndikamũrekia oko he mũtungatĩri ũtaka he mũndũ ranjĩrĩte atĩrĩrĩ na mũnjĩre kana ndaugire ũru. Maugire ndaria ũru social media. Ngĩmoria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oka ngora kanitha ũyũ mũnjĩre kana nĩ mũkwenda pastor wanyu ahũthĩrwo. Akĩnjĩra arenda ngamũrugũrĩrie rwĩmbo rwake
kirabu fulani ngimuria tondu thoma JCM ri urendaga kuruguriria rwimbo rwaku atia ndi presiding minister akijira no pastor kirabu kia ndaruguriria CD yakwa ri pastor witu ntumuhete gitio muno na ndangiuka ta ku na igana maonete nyandikite Facebook yakwa uguo nie ri ni itetigiritwo ni itahetwo gitio ate no hote guthie kirabu kiu mtu afanyiwe magongona make na pastor wao. If your pastor cannot come to your level, umako. Agikoro pastor one, dagioka level ya mshirika wake, then you are at a wrong place. Niye githiri twarithagia gari yakwa gathi kurathimira mundu mugunda na ni wa online ona ndari guku. Ithe niye ndiumaga gathi guthi kama mwa Jeff na mwa Jeff ti mushirika wa kanitha witu. Ni tondu Jeff ni mushirika wa kanitha uriku. Niye ni hota guthie level ya shirika akwa. Akorwo mutungatiri wanyu ndangithie level yaku ona koina basi gitige. Tondu kona mundu wa gukuruguriria